Aya. Hi, hello, how are you? Najua mko sawa? Okay. Good, karibuni sana. Ora muthenya uria muragia ndiri. Ora muthenya uria muragia ndiri. Ni umuthi. Leo ndio tutajua mbivu na mbichi. Karibuni, meanwhile. Umuthi niguo muthenya uria muragia ndiri. Believe you me. Koguo ona okay no diko kiugo no nejwe hari andu meho bakoma twetereire muno Gina kunyigirite Gina no uma na bemwe guku umuthi wa garaivu umuthi kaba wage iria ingi ciothe no ndukage umuthi kaba wage iria ingi ciothe no yo muthi ndigakuhetuke. Are we together? Aya. Mwana ngino gorogo no kumenya kiria kimbere. Kawa ino iye kuigire ndari undu ageka. Usiori. Regina David karibu sana. Ituri okuo kweli. Woni metambo yako ino nyitete na guoko ina chida. All right, good. Aya tuko sawa. Oyo wewe. Umuthi ni muthenya uria utabatie kwaga mitambo-ini among. Aya, good. Mukoeria Regina David geithika muno makiria ugeithirie mundu wetwo Joan Mashua, Charles Ndirango, Caroline Weyego na aria angi othe meguka muthenya wa umuthi. Umuthi ti muthenya wa ithero, ni muthenya ubatie ku take very serious tondu na by the mutweka na muratuigua tutiga gukorwo tukiyariria ta hindi wenge eni tuyariria hana mutia twirire sawa twi sawa naguo tutiriyariria. Today is a very special day kuri mundu wothe uratwirorera tondu hari undu gwikika muthenya wa umuthi na ni undu wa mwanya muno makiria na ni undu wa bata muno makiria na ndingendo twike ati ni ukomiss ona ndagika oro nemwe. It's very risky, very risky. Uratueta riri twikara tukegwa atiriri ateng'ani auga on Thursday nasigarona no akona eto press briefing na akauga ni gukagera githikithia athigwek mukabire utara count down mweterire muno. Yes nigo umuthi ni gukugia na githikithia umuthi twanakorwo matuko maingi ni twaritie matuko maingi na riu muthenya wa umuthi no nguri kuria mbere uthite na mbere wa gwetha githikithia na githikithia githikithia na githuri gitagwo riri nitwanjue na ihenya horera nguhe anja ndego riri na mundu kumenya no andike tetemeko wa ardhi
Good. Yes. Yes. Mtetemeko wa ardhi. Hauna arutani kina nao. Mati ganyite onake. Kau kangia mahatuko uguo ona ko ni kindu kwiranagira kangia thi uguo. Yes. So andu angai muthenya munene muno makiria na nduiga munene tondu ni munene pio na ni je mundu wothe ukorwo mitambo-ini na iko ni rona mundu utokirite mukirie au ni hena andu itokiritie Ogo na your cousin. Your husband. Hena andu magati mokire tondu ha ni ndi kwenda complain ndehera twana korwo ha matugo maingi na tuoneka maundu maingi muno make, but today is one of those days utafatie komis even a minute aniko kwira niki gitumi na uthikiririe wega ni ngukwira niki gitumi kire kingituma ndikende umuthi miss tondu umuthi wa miss ni guturauga baruthi ibaruthi mano njike uguo mwaregete gutwira niki waregete kunjira niki koguo hara mitambo-ini ukore ni twanireire. Never blame me. Are you ready for that? Are you ready for that? Zelifa Mureithi gituhe uhoro uyu muhiu. Kanubu. Haya. Unataka mundu wake. Kanubu. Royce, Wamoyo, Gladys. Na aria angi othe makoragwo muci uyu. Mweko. Amejukiria nona hai. Aikwa mundu tarona haha mukirie please. Tondu amisi umuthi no agakumbire mundu amukiririe. Na ni hena ndenda gukiria haha tondu ni ndikwenda mundu acoke ni blame. Oigage ni ndatumire ndagekore kundu kuhana ona. Ke ngwire ni ndona niguo kunyitana umuthi. Haya. Shosho murathime. Ka tonjo. Shosho murathime ari okuo. Shosho murathime ari okuo. Oh, that's good. Yes. Shosho murathime karibu sana. No hoye muno na wetagwo guka murathime. Ni hodorete. Riu toko toru geke hana waitu mundu wake. Ni hodorete. Ni ndaru. Ni ambu ya maigo. Ikaigwa ndakwa ni hodorete. Titene tamaka. Koguo ikore ni hodorete umenye I'm heading there. Gofia maundu mothe. Bethe njukite ngukubeti mukuru muno. No kubagia maria mega. Ni njira maria mega gukora ni mega. Ukora maundu mega. Ai. Andu angai ko mwamenya kiria ndorete kwanira thaa ici. Tarora thaa yaku wega. Esa Dorcas Gena Gatungo. Sana. Umuthi ni tariki cigana ndemurora nginya tariki. Because you live to remember me all the days of your life. Na marora nginya mathaa. Tega thimu ino yaku uguo. Na mene thaa cigana. Raicio uguo turaria ni kindu thaa 11 uguo na 32. 38. Yuko twara. Sawa. Ndio wewe kwanza uorore bana. Hapana, siwezi angalia hiyo. Moses Frank geitheka tunawasikiza poa. Zelifa Mureithi twejongwa-ine. Very good. Hena andu itarona guku na andu icio no tutanga baadaye. Ako he mundu utarona guku na niwe ni abatie gukorwo guku. Na kanuthu ndio guthoreka ndu mitambo-ini ati ukirete weyumirie. We ukatu tondu wa guka ni uri congo tutange baadaye. Thikiriria niki gekuo to nginya weke aturenda. No ukaututhikirerie. We wira waku no guthikiriria. Tega matu. Oiego na we thikiriria tu. Thikiriria tu. Oi mari mundu ukohetwo kumanita barira yo muthi ndio yagatuburimira ki. Ndio yagatuburimira ki. Ndamokiria riu reke mathi na mbere gukira. Yes. Mumengoja? Ndigeriganiro. Ucoka wandirikanire kuga ni wega Emmanuel Wangai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega. Very good. Yes. Andu angai tukiri haha na it is a very beautiful Friday Kenyan time 5:40 p.m.
guku ni gukiire na gwathereruka na koguo thaa ici nĩ nĩguo mabũrũri mamwe mararahuka na karibuni sana kuri aria magiuka na aria megutukorera tugithie na mbere ona aria megukora twarikia moke hibadae ona inyumwe karibu muno makeria. Now as you know tukoretwo haha na inyui na nĩ tukoretwo tukimwira ati guku no tukoima atirari horo wa kuma thi ona ukorwo ti mũndũ tagakiuma ukiria moito megukigutha wathate haha kohota ukaguranĩrio marĩ okuo tani tondu gukire makaguranĩrio by the way arĩ okuo tukaguranĩrio marĩ okuo oiga tawe aya andu anga riu ndenda muthikiririe wega na muhe gutu kwanyu kahora tondu njui ni gathabari tumite he mwini wa rwimbo roigire aini atia gathabari tutirithanĩtie aha nĩ ruo rũu bas ĩni tumite na inyuĩ gathabari na nĩ mwaka turatiriha na mwaka turatiriha wa 2025 nĩ mwaka Ngai akorwo hamwe na ithuĩ ithuothe twĩ hamwe na inyuĩ mũrerorera. He has been so gracious to us. He has been so grateful to us. Nikuririkana last year korwo waririkana wega mweri wa December niguo twamendeirie kundu gugwitwo Hurlingham Townview Estate. Yes. Kore wana matu na nikurika twendirie na 1 week na yani farine oda tuli haya January yarume tukendia kore na Ivasha. Yes. 1 week kuko tutingiaga kindu tutingiriganirwo kuga ni wega December ingi tutingiriganirwo na ni uri muno mundu uriganagirwo ni kwira Ngai ni wega ni kaundu ana mwikira na akorwo he mundu korwo na thina muingi na mundu turaga na thina na minyamari ni mundu utoi kwira Ngai thenge. That is it. Na ni undu waguo December yatukora twi kundu gwitagwo Queen's Residence. Fruta residence kia kumatenga muno ndera mawe o enyeberi o mundu be thuthuria uninge cokia kina thutha uri atiriri mwaka wa 2025 yes nete ugirahira Ngai uria Ngai gwiki wabe we munye we itaka mucemani we munye ni kaundu kari kuongeririkana kuma Januari nginya hatu kitoro mwaka ni utire turagitiri hari he kaundu ngeririkana Ngai egwikire tondu o handa me he mundu turite hoete broti sure na amire mwaka uyu agreed hari mundu ratete na thira kamugiete arakire mwaka uyu hari mundu akoretwo murwaru Ngai aramuhonia mwaka uyu yes ona hatire mundu ratete hoete muthuri na araikire mwaka uyu. That is it. Kana araikania mwaka uyu yes kana raturite hoete ngari arakwire mwaka uyu sure nduge go kaundu kamwe Ngai agwikire yes kuitho ona toyo ka haucokia ngatho ni tondu Ngai atwikire yes na ndiona nyu ndamya Ngai amwikire mau na ruo muthi yes maria marekeka muthenya wa muthi ni mumira makeria na we ratwirorera we na bahati tondu kindu kiria tukwaria haha ugukorwo wi mundu wa mbere gukiamukira he mundu kwa mohoro ngenagia muno githoma mohoro ga mohoro maya riu no maigue kungi aba maheana maheana niguo kumaigua kungi na mohoro maya no maigue kungi ati mohoro maya ndo maiguite kundu kungi no wona twa maheana no maigue kungi that is it. Koguo ndo Ngai nitumwendete muno makeria na rimwe nitumurora ogwo tukariguri we ndu atungimekira atia tutihota kumuthinjira inyuothe tutihota kumurehera o mundu kinuku hari ari turikorwo ni guthinja twoki no tugithinja mburi na igana rimwe uthigire mone kinyo ne gacunji tukaneane but because ona inyuĩ nĩ mũĩ kũrĩa tũrutanĩte na Ngai atukinyĩte mũndũ witwo Gladys Bata
na utitire grade cio cio ngi no gukora mundu wina mundu mucia amarito na mwifania guku. It's very important. Majini mwifani eri ahoro thutha TV na mwita gwa ndumwe na riwe he mundu witagwo tawe haha gutiri no mwe gutiri no mundu witagwo tawe fani haha ino tugeka nyumba ya kuria ndunyu njeru he andu bari matumire mbeca metagwo tani nginya ngimaka kwa jo mwetagwo marito makwa mo ni marito maya makombe komunikira mahali maguti moneki bana he marito maya oitwa ando yele tu marito guo no he marito mandi ndugu maigoro ye rigo ndo ngaithikiririe haha na muthikiririe wega muthenya wa umuthi o mundu nioi kiria Ngai amwekire mwaka uyu na kiria urarahira Ngai tondu ni agukinyukithia makinya matiganite ni agutharora ku deport ndo na deportwo ni akugitira ciana ciaku ire Kenya itinarora mwaka uyu ni agwikira maundu maingi mundu tu no korwo ni uragimarithirie mwana waku no korwo ni urahetukithirie mwana waku urahetwa kigeranio no korwo ni uragraduateithirie mwana o we aratwirorera haha no ri Rusia uga macharia ho ba paruthi ni makoyunes macharia haha uteka no ana ilio yaje or macharia no by the way macharia by the eto no support ke wata macharia hiyo uweza macharia oda karege wali to wake hiyo ndio das. Are you confusing me? Confusing me with somebody else? Afada. Hebu ndo ndikira ndo Ngai. Na mwaka mweru mundu alitawo litwa yake. Next year mundu alitawo litwa yake. Mari ta maina. No. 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 Peter Maina Maryland. No gita Pastor Garoya. Alida gore tori yake tu ni ri tori yake. Tawo mugo. Iwe. Maina. Atire masalia. Au dikereria. Dikereria. Oti bodo hala le tori yake. Ugotire bodo hala le tori yake. Haya. By the way, ona no Pastor Reverend Kefaso na akende etagwo Peter. Etagwo Peter. Etagwo Peter. Kogu ni nojito Kefas. By the way, no itwo Kefas. Nitagario. Ondo sejeria itwo etagwo Kefas. Kefaso amigunda. Nigeria. Etagwo Peter Kenothia Karanja. Na ndugu mwita Reverend Kefas. Kogu ri we etagwo Kenothia. Kenothia. We wetagwo macharia. Tiga na nini. Pasagare etagwo mugo. We na wetagwo ri. Karanja. Alize. Wanganga. Kogu turite na oguo. Karanja macharia Kenothia na mugo. Na toro to moto hana reto mai moto to mo ina mai to masa ne mukira mai to mai maga tagasi na mai to maga to kemenya mwetagwo ondo re fadi ati ona ave mahithaga wa matumira mbeca ni umenya go gakiro kaiga na nyuru no ukari gwate tole muto to ira ndigi muno mandu magira mbeca magaji ndamba gukanja witagwo Karanja. Ni mwangeria no Ngai. Anyway, rĩu ũhoro ndũkĩrĩ hau twĩna mohoro ma hi na hi. Yes. Na nĩmo matũma tũke haha thaa ici arĩ thaa 11:49 twĩna mohoro ma rĩtwa rĩa Regina nĩ ndĩrĩũĩ arĩga tũtingĩrĩmenya etagwo rĩrĩ wa mũrĩu aca Regina wa mũriũ ila wa mũriũ kana wa mũrĩu hakuna wa mũrũri wa mũrũri yes ni Regina wa mũrũri wa mũrĩu wa mũrũri Regina wa mũrũri yes tunajua hii majina yenu kunyamaza kwa tunanyamaza. Caroline Njeri tuwe sawa muno na nĩgwenda ũrĩcere ya mũthuri ũyũ Caroline Njeri nĩ mũtugie muno magende kwira no ndienda gũtiraga mũtengũra muno ni nenda kuhitha chini ya maji no nĩ mũndũ mũnene muno makĩria bũrũri ũyũ ano ile Veronica Wanjiru nenda my good friend nenda hire power bank hĩndĩ ĩmwe
na gicoka kindehera perfume angikiriganira atia na ndu ta amwe matindehagira ona ngoro ingitore pastor ngoro ciakinyire ciakinyire ona taru hena mundu tagwo Nyandiri Esther na ni aroka eguku Nyandiri twakona kasande kuria kwa ndungata ya Ngai haya eni sande kuria pastor Garuya tudumenye guku na fund drive umenye mundu witwa Esther Nyandiri ni agoka na kwanza ni jue na gift yako ndatigaga ajira kabando na aria angi na aria maitu na aria maitu no tiwe ndehire jacket ya retha na ni ile jacket yaku ngikurehera ya retha bas ya retha very good na ndu akai mumenya tu Christmas tu mukoga ndu abetie kwa mukire iheo bas mutige guka Kenya muhithite tu no tukamenya ni wokire ojo watia taito ni ngerwo wikuo na inyo muga kuira taito mukoga cio kura himuno mujeje migire ndia mera Thika Road mekumaka muno next year one of the resolution ni kuthama andu Ngai thikiriria ihaha thutha wa guikara thi na tugethuthuria muno na Mr. Maina na bodi na ndienda urore umuthi ni mweri cigana umuthi ni mweri 6 mweri 5 today is date 5 yes 5th of December 2025 maya mohoro mahinahi na please matigae gukuhetuka na wona waigua mohoro maya ore utende fanya unavyostahili kufanya haraka iwezekanavyo do the necessary netonyitana waigua ufanye the necessary sawa sawa muthenya wa umuthi twashoka fairo-ini citu yes ndaya muno kuma ria twamenyanie na Mr. Maina 2021 niguo mwana twambiri kuruta wira nawe Queen's Residence ni project ya 25 nitonyitana Queen's Residence ni project ya 25 kuma ria twambirie wira na Mr. Maina na tugathakira project 25 na one of the project yari na buroti magana meri ngamaki egacokwo nino rai hakui magana mangi meri that is it na ndota Texas na kuria kungi kwa na buroti nyingi na Miami ndukarira ni Miami na Bethlehem City baso mo project ina buroti makiria magana meri ino ni project ya 25 Queen's Residence. Are we together on that note? Ni project ya 25 ya 2025 iyo mureci ate taigwe ni project ya 25 na 2025 yes by the way that's very unique na tutigetie buroti 25 na tutigetie buroti 25 we machopi ona matinge ciririkana ona metaga machopi aria mweka mathabu ukona aja iroka 1024 mwathi akauga aja yuma kiria -5 ukomenya ni uire mwiha riu muconnect 2025 ya 22 mwaka 2025 brought 25 na brought 25 coincidence ati to project ya 25 yes to 2025 yes na tutigetie brought 25 yes ndu wohoro cio turabatara andu 25 dikano igwa kaundu kau 25 maita mana 2025 tuina project ya 25 tutigetie andu 25 turabatara andu 25 tutigetie brought 25 turabatara andu 25 riu haria ndorete ni wahena cema muno makiria ugai haleluya tondu haha ni hohega makiria abetuga kumenya ni hatoto mami muthoto igangio bai muthoto igangio haha ni haria ucendukaga uguo guthie riko barothi akanirira kiundu gigakuhetuka ukoima utheri yes ndwanga ikiria ndorete kwanirira tareke nyambe njoe mai tamwe ati ndigiriganirwo gucoka haha nyita mai wandirikanirie ani maku brother nekira mako ndiri ndirahutia mai ni bari ma brother ngetuma nayo ndio tunywe mai andu wa Ngai
This is prophetic. Kai de mwere andu Ngai. Kiundu kiria tugwika haha. Oi. Yugo thoma onera marandika. Hala, by the way, mureciria niki turorete kwanirira. Na tondu uramona gutiri mundu ngitutarira na project 10 amenye ciothe. Na Regina tondu uramuona akoretwo ho icio ciothe 25 no aririkanie ta ithatu. Murata witu haha murata witu muno makiria na ni umui Bishop wiho aumenya Bishop uria Yeke gethura no getirai ongimenyaga no menya no ndikiyithie tondu ikwaja ongimenyaga ndi haha Ndione kiri mutiokeria wa moyo ona ndona gitu woi mutiokeria wa moyo na ni njuguko no kurigia bara ona tigani hanini ni no gwete no ya be gwete festiri ni tigani hanini no tumatige haha tutige maiki haha tondu tuthi haria andu Ngai ni turoka o hanini tu reke tuke please tondu ni tuona ugwati haya we ukarageria ndu haha oka reke tuke oka ikara agia no hara we hara metambo ine no worwo ikara reke maragiri mamenyage nu reke oke mwarageria hau na no menya ni wanyambura na waciko Una sotto io occasione. Entro, ma ti gioco poi Gihana riri gĩte Bugatti ona twamba tũigwo tũ mic mena hau thĩinĩ magacoka wenyewe magoka ukĩhe from that form B ĩtaronekana. Yes. Nĩtuoka we kĩangũĩ Ngai ti hahũthũ raici tũrendetie project 40 ciana 25 no mu tũrĩmoka 20k 25 tũtigetie project 40 cigana na ithano. This is very prophetic. This is very prophetic. Ando mabia o connect. Andu Ngai haha nĩ haha reke ngwĩre kũrĩ arĩa maroka thaa ici ndenda ngwete project 10 nake Mr. Maina tũ nĩ ciake agwete 15 te kũrwa handu sawa tuendelee. Tutanyitana aya na nĩ ndĩrenda kũgweta iria recent na gũgweta na kũrĩa mbere hatirĩ bara tuya mũndũ Ngai tũiga twendetie project 25 ĩno tũrĩ Queen's Residence nĩ ya 25 network is sawa. Network. Are we good? We can confirm. We'll make sure to start to digida handu. Good. Sawa. Digida handu tũgũthiĩ tũre ki network tondũ nĩ ũgwati. Atauga kũgweta irĩkũ? Ndĩragweta project 10 kuma ĩrĩa tũrĩ thaa ici
Na ni ukweta 15. Aya. Twiga tuthiete project 25 Yes. 2025 na tutigetie broti 25. Yes. Twende hapo sasa. Haya, leo tabroti project 10. We have Queen's Residence. Yes. We have Malipwani. Miracle Gardens. Hurlingham. View Estate, Town View Estate. We have Naivasha. View Naivasha Lake View. Kuma hau tuthie Jobadiani. Kuma hau tuthie kundu gugwitwo Otugi Gardens. Kuma hau tuthie kundu gugwitwo Eden Estate Konza. Kuma hau tuthie kundu gugwitwo horera yo uguo horerai tuthie hena ukinyetie ki ke de nyanya gutaithiririo ngera macinga o Masinga Market. Yes. Na hena ingi hau uguo hakuhi na Haringa metagwo etagwo atia Ruda 10. Okay. Aish Nyuka ngana mbere kana gutaithiririe nira mbere. Haya twaina Bethlehem City. Bethlehem City, Atlanta, Otugi, Dominion, tukiwire nginya Ruda. Twaina Favor, Texas, Beura, izo ciothe. Twaina Konza 3 unit yake, D Global Residence, Miami Gardens, Queens Gardens, Pwani, Barozi. Nere to betino hala pio ya namba 25 yetagwo Boston Ridge. Yo project itu ya mbere. He mundu ha wa gwete Boston Ridge. Hena mundu ungikorwo hana ni agurite Boston Ridge. Ona reke ndumuria atiriri. Yes. Nitwe Queens Gardens ni magurite niguo. Niguo. Na Malipwani. He mundu ha wagurite Miracle Gardens. He mundu ha wagurite Naivasha Lake View. Hurlingham Town View. Shiro Gardens kuria Juja. We kwena Boston iyo guoko. By the way, twago moko ya guoko. Twago moko ya guoko. Haya Queens Garden uko ya guoko. Akone kurita Queens Garden guoko iguru. Malipwani guoko iguru. Miracle Gardens guoko iguru. Naivasha Lake View guoko iguru. Hurlingham Town View guoko iguru. Shiro Gardens guoko iguru. Jopa ene kuria Diani guoko iguru. Eden Estate ne kuria Konza. Masinga Arcade. Bethlehem City. Ile Bethlehem City ile guko. Tuna tuone kana muthoma rithiti mwandikagirwo. Tire rithiti itai na project. Yes. Atlanta Highway Gardens, Otugi Gardens, Dominion City Konza, Ruda Kaewa, Eva Gardens, Texas City Nanyuki, Beura Highway Gardens, Konza 3, Unity Arcade, Global Residence, Miami, Queens Gardens, Pwani, Barozi Ridge, na Boston Ridge. Kwena Queens Residence na Queens Gardens. Yes. Queens Gardens yari na Pwani. Yes. Na Beura yari na hau. Ni waigua project moya iria wandagura. Aikono waigua project yogurite guoko iguru. Na twike na ihenya andu Ngai, twike na ihenya. Atizi kubuki yangu. Na ihenya. Aikono waigua project ya guoko. Ona neke uguo ithimate igua omuru nyamenya yake ri. No project mĩrongo ĩĩrĩ ciona. Na ithano. 25 projects to 2025 tutigetie broti 25 na turabatara andu 25. Riu maigira riri riu maigira email-ini kwarithite matumago ni kabila matiro wa email matiro ni mathi gwetha na guko na ngimakiwa ho nginya mutindo magira rithiti endo cia email-ini utibuta to magira rithiti kana email na WhatsApp no mutiroraga ha riu horo wi haha Adra mĩrongo ĩna igana na tano project ni cigana 25 tomo tutigera hau riu Adra mĩrongo ĩna na tano andu 25 project mĩrongo ĩna cigana na ithano mwera atia Ngai mwera atia turaiga tugwika riu oni turaiga tugwika kone ithuĩ na 2025 na inyuĩ ri mungika atia Moge kata kone nyue ithuĩ tatiga one andu eyendi kwa hiyo niguo ka andu eyendi matuko marigererio we totele kuona andu aria eyendi matuko marigererio Brother 25 andu 25
Mureda atia matuko mama marigiririo. Ndakwira reke nguire. Nikunoma. Nikunoma. Andu akure North Carolina. Murona atia? Asiani jaya ndeka 50. Arami nataka ndeka 50. Tokone kinya miaka 50. Oh, ani Jericho. Haya, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Anjeri at 50. Hey, congratulations. Hey. Where? Life continues at 50. So it starts at 40 and continues at 50. It started at 40 and it continues at 50. So congratulations. Wow. Another mara ya moko ni kuga omudu dagete project. After 424 hours to pay a discount. Ya ngapi Royce? Hebu tuambie Royce 424. Unataka discount ya ngapi? Yeye tukikupea utanunua. Ni ngapi unasikia ukiabua utoe utatoa? Tupewe discount. Tukikupea unataka ya ngapi? Tunaona matuko mama marigiririo. No negiuria Royce atiriri. Uka discount yake ona mundu ngiacokia riwe. Matuko mama marigiririo. Doria. Doria Royce no mundu ngino one andika riwe. Agora marathi. Meroma. Andu agai kama baya kama iko sawa iko sawa. Andu agai thikiriria ihaha. Yes. Jokere ringi. 2025. Yes. Queen's Gardens yeno turi, Queen's Residence. Ne project ya 25. Kumaria twambiriirie. Yes. Na tutigetie buroti 25. Yes. Na turafatara andu 25. Peke yake. Mukwenda atia? Riu ri oro wi haha tutiuga icio ciothe 25. Thigire baruthi. Thĩinĩ wa Biblia ri. Hena hĩndĩ ndungata fulani ciaheirwo taranda cionjorithie. Wa mbere hetwo taranda cigana? Ahetwo wa mbere heirwo 5. Wa kerĩ? 2. Wa gatatũ? 1. Oh, itiganaine. The word is itiganaine. No. Uria wahetwo taranda 5 ekire atia? Nenjorithirie igihinga 10. Koguo ciake ore ciarĩ nyingĩ no gũcingĩhire. Yes. Yore wale wemwe. Uria wale wemwe athiria gĩthika ndikaiwo. Agĩcokia kĩrwo atia? Ona eno ri. Haya. System ni huthu. Tutirĩ na project 25 andu agai. Tutirĩ na project 25. Na andu nĩ 25. Aria turenda. Na tutigetie buroti 25. Unaona atia? On to Max. Na ndio ihenya. Get set. Go. The question is Faruthi. Ihenya le 100 meters. Really onea Usain Bolt. Uri waigua. Na bemwe itani nya ndweri. Asha ndi ndaigua. Kana na baigere. Matigana na nucleus. Not even seconds. Nucleus. No mnya second ni oguo. Koguo hindi ere koguo ri. Gatagate kau ri. Tukate tukana na nucleus igana. Rira kuga atiriri. Ni kuga atiriri. Na bemwe ndinyitanagirwo. Niguo. Wakinya matha ni hinya tariu. Ona igiri nyitanagirwo. Ona ithatu ona 25. Ndinyitanagirwo. Okay. O mundu akinya na interval yake. Yake. Otothiete. Wetara ati kuinaina. Kaina Royce 424 damuri atiriri. Amesema tupatiwe discount. Haya, damuri atiriri. Tukupatie discount ya ngapi ndio ununue? Andika 25%. Hamujokeri. Unaitwa State House? Unaitwa State House? Unaulizwa swali. Faruthi. Ni ati okore to gwikira pio. Ugucenjeria mutore waku wothe. Uga munene jikia ngiri we. Munene jikia ngiri.
Mwanani jikia gini unajua hata unina V8 anarere we na gira kana kiri ni gutike udagete munene okay kona ubino ndi naguo ni ogene ngi ni sawa ruri last time uri ugatiriri ni sentiro eko ogiheo orehe auga 25% Biblia yuga atiriri ati mwana ndagihoya ithe mugate umuhehiga kana kuhoya thamaki umuhenyoka o wahoya 25% hau ha thamaki umuhenyoka ni agadie ndaigua hau ni hakwa ndio utatara maandiko Korigeto atiri kai thoma hau tukorwo turi no nie na kana tu tukorwo turi na kumenya ri ona Rosaline ni yoi yatiri tablet kumenya bedigana riri nyanya bedigana Royce 424 Rosaline aturaga alikuwa turumye twezo murathime Rosaline wangai na tuli mundu witagwo Felishina no Rosaline dugata oi ni dugata ikwaja no dugata go tata ngoma to maka mo yo Rosaline dugata mara to magire mega ate shosho murathime Rosaline dugata sieko cia nyinyi to mara to mwita mara to mara yes Regina wele iranere uheo ritwa riragerenwa kana ugetere miaka thia kana ugetere miaka thia ndire handu ndara tura farowi hada mundu wehoera 25% andu agai moko na atia mundu ehoera 25% aheo kana kaheo murona thendo agai ni ndio adosi auga twamuria wega muno ni discount ile ko giheo urihe auga 25%. Ogeheo Royce ogeheo discount yo no way. That is a big question. Kalika bemenye bindi bisinga na brot. Tuela. Brot le. Tuede gimama tatu cash. Kana 350 installment. 300 cash ama 350 installment. Uri Royce kwa 25% marugati heo tareke tobe twirane atiriri turario horo wa andu 25 na broti 25 ni citigarite o no mundu mwe aria auga heo na 25% Karo she deserves no gugire ani jeri augire ni heo Royce 424 every gain box every get was after na bali mune 0720 203 mapine na beo 721 haya box yakwa kana ya farodhi na ekoni muga aheo na iduo netwa iduo by the way he mundu matuko mama marigererio wedu akigukuri tini menunua 25 plots nataka moja we mashabiki ma Boston lijire mambia kuingira nego shenta mu mana kadi nabia komo mambia kuingira Uma wokuri haya nwana aruse oyo ugire aheo na 25% kuingira haha ari nyamu yake tukumhe mundu ungi by the way tonire auge atiriri kana ne uri kuheo kindu ni ukona nafasi ya gwitikira kana kurega ithuĩ nĩ twagwĩtĩkĩria ũguo wehoya tondũ andũ a Ngai mauga ũheo we nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo nĩgetha awega rĩ tũhe mũndũ ũngĩ nafasi ĩyo yake tondũ nĩwe ũkũhete nafasi ĩyo. Haya rĩu rĩ tũrore naku
Oh, kuna tatu na mbele. Haya, etobe tutigane na Royce. Yes. Nyuma haria ngitariria riu. Project ni twedifae tutigetie buroti twedifae turafatara andu twedifae. Yetwanyi na andu a twedifae mathikiririe wega muno. Tondu kaundu kweta speed yaku niwe gutuma uteithike kana ugunike. Nitwanyitana. We are in 2025 Queen's Residency project ya twedifae tutigetie buroti twedifae na turafatara andu twedifae. Na riu kukiri uguo ri tondu Royce ni asetire pace. Yes. Ya 25%. Yes. Ndikumukararia. Ndikumukararia. Yes. No rimuthiriria haha 25% ni uri roke wa mbere. Tuge turenda ru 25. Ru 25. Wa keri ri ndewe kwa atigetie bro 24. Tweheria mwe yes, yeah. Ndewe ka 24%. Abai dena kiori. Uria. Abai dena kiori. Ate wa mbere aheo 25%. Wa mbere aheo 25%. Ukiete bro 25. Ari. Wa keri siko tugo 24. Ko ndagi heo 25%. Eko heo 24%. Wa tatu. Eko heo 23%. Nafanyisa. Wa kana 22%. Wa gatano 20%. Tuguthie tuharurukite oguo. Haya, koguo ri. Indio twenda kuga atiriri. Haraka ya mundu ni kumuteithia discount iria kuheo. Yes. Haraka yaku niwe kuga kana ukuheo 25. Andu gabakira 25%. For example, uragura cash. Kedimu kirinde furia na ihenya. Yes. Mundu uragura cash. Yatigiri mara matatu. Ona tambikira na riri na installment tu ya 350. Aya. 25 divided by 100 times 350,000. Icio ni ngiri 87 na magana matano egukorwo ehereirio. Ona ti ehereirio eyehereirie. Imagine gukorwo kuihenya wa 25% ugukorwo weyehereirie ngiri 87 na magana matano. No urenda gukorwo ari wa mbere wa ku 25%. Iteire urategwa. Tuzina ndakuraga. Ona tukira guteithia ni njuri kono kitu. No kwenda kuheo 20. By the way, no uraiga oguo. Uraiga oguo. Na menya no aheo 25% akonwo woke wa mbere. Acoke gore buroti ithano. Acoke gore buroti ithano. Akue 25% ya buroti icio ithano. Ni by the way, ona wagura buroti igiri woka wi wa mbere kana ore ithatu. Ukuheo na 25% every product you buy. Tondu buroti turatatare mundu. Tondu woka wi individual. Koguo buroti turatatare mundu. Koguo na woya ithano. Tatareketa kidimu angia ithano. Ina memoria atiriri. Ya graduate 25. Kedua ni kedua ni 25 divided by 100 times 350,000 is your 87,500. Teketo multiply na agea buroti ithano. Ekuwa nuthu milioni. Ndio kwa baba uthiro wako mathabu. Mama wako mathabu mothe. Tondu cio theri. Wewe na percentage ya 25 na imwe tu no ya 25. Elege uko ya 24. Como agua tode. Ito do modo ri. O modo ri roka. Woka ba 25 uroya na 25%. Kukiria ngikari angewa kuma 25 ginya 20. 25 ginya 20. Atarirwo na percentage ya kuma 25 to 20. Modo mwe. Na bado to nini ona atarirwo guo wike. Nikende morire wa misira hivyo no. Sasa kuisha. Kanudu. Uniji gwitau. Kanudu. Itago kanudu. Itago kanudu. Itago kanudu.
Torena kwa thina kayo. Na andu aria marajaria na namba ĩrĩa please. Kaba mũngĩnjaria neno to nĩ mũgũcererwo. Mũnjaria neno to nĩ mũgũcererwo. 0798 008 008. Tondũ kũrĩ me namba ĩrĩa ĩngĩ yakwa ya gũkũ Kenya. Ate? 0798 008. Mũndũ ajaria na ĩrĩa ĩngĩ ajarie neno to nĩ ekũnyita na ihenya. Tondũ we Kana kanu. Nyari gwa kwaria no hari kibaru kĩngingo kĩbunyithĩtio. Atĩrĩrĩ tambotige atũrehererio 87 na 500. In fact nĩ we ũrehereria woka wĩ wa mbere tondũ wewe woka wa mbere ũrakuwa 25% wĩ wa mbere. Ũngĩoya cigĩrwo kwa 25% na 24%. Wacira tu nginya 23% no yaku. Ona wathiĩte ũguo. Haha nĩ harĩa heragwo. Mwana nĩ wao. Tayari namba cia thimũ tondũ haha niĩ nĩ njũĩ. Rĩu haha woka ũrio namba cigana? By the way. Waingĩra ũrio we barothi nĩ ndoka ndĩ namba cigana? Na nĩ wega njĩre andũ aya. Githĩ ndwagũrĩte project amongst icio 25? Woka ũrio rĩ uroka ni barothi ndagũrĩte project fulani ndĩ namba cigana? Yes. Tondũ project 25 rĩ. Ukaso every project. Na brought imwe. Tondũ brought yathiĩ tũreherie project fulani. Ngĩathi tũkeherie project fulani. Koguo cagũra project ile wanagũra uge ndagũrĩte wakarende nĩ oka. Alicia wakarende. Nakuja. Uga Aroria Oguo nĩguo kũrĩ andũ a Ngai. Na haha nĩ wĩtagwo ngayano. O rĩrĩa mũiguire tũtigĩtie Brought 25. Nĩmenye ĩno nĩ ngayano njĩthĩ ya thigũkũ. Yes. Project nĩ 25 na tũrabatara andũ 25. O mũndũ akoya project ĩmwe. Niĩ ndarĩ wa Dominion. Ndoka ndĩ namba cigana barothi andũ ndĩ namba cigana ngakwĩra. Ndĩkoka namba 16 ũkaheo 16%. Yes. Oka wĩ namba 20 ngwĩrwo aheo 20%. Hiyo inaenda hivyo. Inaenda hivyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Mworagia nĩ thigũkũ ya 25 ya Christmas. Yes. Ya mwaka wa 2025. Ndigwĩciria he mũndũ ũngiuga ndanaririkanwo. Yes. Hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. So please akorwo wĩ matu ũnjigue na wĩhĩke. Wamwe gĩũkĩra na grade matigakora kĩndũ na arecho. Nĩ kũigua makaiguaga. Nĩkĩrĩ njina kĩraga kumaki. Na kĩrĩ njina David agakorwo mwĩroreri. Atĩ ndarĩ ho. Ũguo niĩ takana. I witnessed. Ilikuwa kama video. I wish I was Regina. I would still reserve another one. Anataka nuko ugathiri. Regina, twagwĩka ũguo nĩ kĩrĩu. Nĩguonete ani mũrata witũ gũkũ. Onake nĩ njũĩ nyitĩtio ũũ. Atĩ ndaigua atĩa. Wega atĩrĩrĩ. Ofeno iraheo mundu wothe. Ofeno iraheo mundu wothe wanagora project icio ciothe twagweta. Kana nyoga gweta maripwani. Na we Queens. Hata wewe una qualify bado. That is it. Kinunua hizo zenye zimebaki sasa. Exactly. Tunafunga mwaka na style. Yes. Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ kana ũndũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ. No menyete tũyo twaheana haro cigwe kũndũ kũngĩ. Ndio twaheana cigwe kũndũ kũngĩ. Ũndũ ũngĩ. Muthenya wa ira Mr. Maino Kariara-inĩ nĩ aranĩrĩire mũndũ wothe ũrarĩha any payment kuma Hawaii nginyagia ũmũthĩ tukĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩ gũkorwo ũkĩheanwo 10% of any payment you are paying. Koguo rĩ nĩ mũrata witũ Karo aguthũkirĩte mũguĩ. Tiga Karo. Karo nĩ ũmwe aguthũkirĩte mũguĩ. Aigire 150 aje barothi ngiri 15 ciakwa rĩu rĩ mũbange wega mũcikio ho. Andũ a Ngai
Haikara imitambo-inĩ tondũ wa rĩrĩ, na mũika mũiguĩte. Tondũ mũtiũĩ mũthenya nĩ. Rora kana ũrona gũkũ. Akorwo iki 150 ikũmi ĩtakinyĩte. Mũgĩ. Akorwo iki 150 ikũmi ĩtakinyĩte. Ndakwĩra ira. Tũraheanire offer ya 10% thĩinĩ wa any payment. Any payment ĩramĩkia project. Ira ũmũthĩ tũkĩbaga mĩtambo-inĩ. Offer ĩyo nĩ yarĩkia. Offer ĩyo nĩ yarĩkia gũthira. 10%. Yes. Kuna ndo maraiguira hapa taraiguite baile. Rĩu marĩ. Oye information. Regina. Nyoro iguite offer ya 10% ya. Yale ya one day. Regina will always be there. Nyoro amiguite. Na wakira oro uguo. Oi. Nikara nyitaka ngwa mumona witu. Kaya makire 10% ya maiguire mai. Maiguire wega mũno aya. We. Andũ ngai. Mũndũ wothe rĩu atĩrĩ 10% ya ira. Nĩaraiguire wega. Nĩ ndio gĩkuga barothi. Atĩ tona Teresia I'm one of 10%. Ũcio nĩ confirmed. Ũcio nĩarageire 10%. Egete ona karo nona nĩ ya moko igũrũ. Ona kenege 10%. Acio mara mĩtambo-inĩ. Acio nĩ maraiguire. Mami ondege mahĩtũka. Tiga mũtango ngerera offer nginya rũciũ ma. Sasa. Sasa. Mũndũ ũhoire 25% wa mbere. Agirantirwo kĩrĩa aheirwo. Ndakwĩra. Agirantirwo kĩrĩa aheirwo. Atuga atĩa? Mũndũ augire aheo 25% wa mbere rĩ, agirantirwo kĩrĩa etirie. Ndacokera taĩ ndacoka ndĩũria ndoiga atĩa? Atĩ agirantirwo kĩrĩa aheirwo. Regina wa Mũrũri kwerwo atĩa? Nũmenye augire wa Mũrũri rĩ, rĩrĩa baba ũrĩa tũtirie rĩrĩa gatagatĩ. Etagwo Wanjirũ. Wanjirũ haiya. Etagwo Cirũ. Wanjirũ nĩ matũtanga mũno Kenya. Regina rĩu nĩ nakũ? Wanjirũ witũ nĩtũkwendete mũno. Nĩtũkwendete mũno Wanjirũ witũ. Nĩtũrakwendete mũno. Na nĩtũrakwendete mũno. Tũtigũkĩria hau. Eteire tuge kaũndũ. Tũgwetai kiugo kĩmwe ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ. Mr. Maina, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngoro ya tha. Barothi percentage tũraheanĩte ya mũthenya wa ira rĩ. Strictly ĩrarĩ ya one day only. One day only. Ĩrarĩ ya one day only. Ĩyo ndĩrarĩ extended. Ĩrarĩ ya one day only. Na arĩa maraiguire rĩ, na mateithĩka rĩ, bahati yao. Ũyũ ũmwe wehoya haha rĩ. Tũmũiguĩre kana tawa wa Mũrũri tũmũiguĩre. Tũmũiguĩre. Rĩu thĩna arĩa angĩ nĩmaigua tũkĩmũiguĩra. Wa Mũrũri. No ririkane mũndũ mũthingu mwega. No ririkane igima rĩninwo. Mũndũ mwega weteria offer. No tũbe andũ othe mahero offer ho. Ndũkanĩrĩre. Okokĩte ũkahora. No tũrakuona ũrĩa woka. Ndũrĩkĩrĩra mũtera rĩkĩrora nĩngũkũhũrĩire we. Tũjiguĩrai. Ndĩarereja. Tũjiguĩrai gatuma. Ũcio nĩ njĩra mwega ya ũguo ma. Regina, on behalf of andũ aya othe meroragĩra nĩ makũĩ atĩ mwaka ũyũ wa 2025 nĩwe watongoria gũtwĩrorera. Haya, by the way, nĩwe watongoria. Ona mũthĩ nĩwe ũtongoririe. She has always been number one. Naga namba ĩmwe namba igĩrĩ. No namba ĩmwe nĩwe wanyita maita marĩa maingĩ mũno. Nĩ kũriga tũgĩthoma rĩ. Tũgĩthoma rĩ. Tũgũma ibuku. Heka ndemwe yatũretongoragia. Ona ngecereirwo mũrimũ nĩ understandaga. That is it. Ũrehetagia maita maingĩ kwa mwana mwega. Akaiguĩrwo. We ũngecereirwo. Arumagio. No ũrĩ tondũ we ũtongoragia rĩ. Heka ũndũ aiguagĩrwo. Ĩthĩ mwana mũgĩ nĩ aiguagĩrwo tha. Ũyũ tũiguĩre. Ũyũ kũheo bairũ na ibuku. Ũyũ tũiguĩre. Regina nĩ twagwĩtĩkĩria.
no riu ri between mothe na ucio Regina nitwa gwitikira no riu ri ni gukorwo wi very unfair to my congregation kana Regina to my congregation ni kana Regina toro guthi yoka ngiregero mundu umwe tu guku ora ithu tuna mathire hata sisi tuko na madeni lakini wewe turaiguira hwai wa ira Regina wafe yaku ni toba ko cirio ndungi tutikwenderehe bara mundu no agwiciria nigetha ndikarehe bara andu akai no muroka inbox kuga we uri namba cigana nigetha umenye kana uraheo 21% kana 20% kana 25%. Bona nikalipa jana nikikojea leo ndukerire ona he mundu arihire mbeca wekagina cirakinyire rucini ofe tambitie kuheanwo kagina kanene we actually korwo agmo wao heo bareke nguire oi ke nguire aya Regina kema gya thuru gikara thi kegwithania mitugo yaku ndikoretwo imirumo ka 2025 mithiire yaku tomirora wega muno nikoretwo ikenia ndu na igakenia Ngai tiga na twakorora wega muno Regina nyuko twahanite muno gukorwo gitongoria thiini wa gukorwo wa mbere ora me too to address kiria mwana wa Ngai wa mbere ucio wenda kumwa address mu address we ni address Regina metu ya Regina kwa twekenia ndu na ikakenia Ngai ni tukenete twena baruthi tukorwo uri wa mbere ni ukenetie mundu wetagwo wa moyo tori nyuginya nyomu cidaga na kugu kiria wetie rikio twakuhe koguo Regina netekerio Regina twagwetekerio ona ofa ithiru ni twakwo extend na muthenya ungi umwe a whole day kiria gothe ugeje gutaithia ni ukuheo na 10% Regina gikombe tuhatwa muthenya mugiba wike ikomba milioni tondu riri a whole 24 hours wike ni weri no advance wa whole 24 hours wike akiri mwana mwega wakatwa mwana mwega ndorega hede na baba wake twiratirire mwana oyo wakwa ndagi koru atabete 10% yake na no pata 10% no era mutetera ginya dada kwa ni era mutetera ginya tha ici tivyo turaria ni 10% yake era mutetera out the way uira igongone kwa mwana oyo wakwa ariho kana ngikora mura kana mbere ahete kindu amba ku 10% era twalira Ngai Regina twakwete 10% muthi ino na rucio wenda kwa advance ya milioni 5 ukiria kiria uhoro uthire naguo Kimani Virginia Njoki oigona akeheo 10% ogu wahe Regina ona niye kejikari na Virginia Virginia ona niye kejikari na mundu akona wake wewe na Regina ndi na Virginia ona niye Virginia Ngai ni igwetekerero giaku mwaka utanathira ona ni ndagwitekeria 10% yo ya extenderwo Regina ona ni ndaku extend mutire wandana wa mugongo yes uri Regina ekoigua ona Virginia no gwa koigua ni ndaku extenderwo nani mundu ikare na wake riu tuone tiri athiko figa ya Virginia ya Regina oiga ndogirike figo ona ya Virginia tu ni hoya ni mundu wehoya nona mundu wehoya na tondu wehoya mundu gutwo Virginia tuiga in the next 24 hours kwa rucio hwaini wakorwo tumite Virginia ofe ko ethirite we Lucia amogole bro remember jimu do heto 10% wale hamita urehererio ngirigana kai kana le faruthi ndona mundu gekinya thikira akuga atiri ati koni ndoiri tindigirarihite bona nikalipa jana nikigojea leo ili kujarira thikiriria we urandika uguo tondu njui ona ko yani gathire ka maripo ni ndamya mwana na gathire ndu gucokia recokia ona wenda gwe 10% ike 10% ya yana kimenya no kanu karia gakwa iguru no gwikagia niguo ndu akurira mamenyerera ani thae nakwa
nika nduka yango no ha orenda ku make payment between now and tomorrow evening na ti payment ya offer to heana ya Broti 25 asa ndigwe te we need to be very clear asa offer no to heana ya Broti 25 already ina offer yayo yes mundu wothe urari heo ni ya heana offer itari ya heana ever na bela tuite na bela faruthi aikonyo na menya 25% ni view kumere hapo 25% ni view maikara mu 25% ni athii thank you ndugo utonda menya ni athii 25 nikyo ndakuone 25% ni athii so the next person yako kwa 24% nduona yes uyu no wakua 7 minutes ago no wakua 25% yes adoka 24% Tiekuthie o tugithekaga haha. Yes. Ndo ndiba ne umagara turi haha. Haya. Ni gutheka ai. Toko he mundu ani taxi mweri angi. Agetia 25. Ani maana na mbero rekira hau. Kanu 24%. Tu tutie 25. 24%. Gwe amakora mari kwa wa Ngai. Iwe na ben ate na silent for hatuja inunua hiyo 25% imeisha. Ndio tia 24. Kwa 24 saa hii. Ndio 24 tunagia kiuria. Ndio na bonjuragia kiuria kiudama. Yes. Ndio kegwe na bala hizi ndio na baturanagia kiuria kiutigage thio koraga 20%. 24%. 25 gone. Na menya 25 no ige kwenda ginya 24. Umenya ngiraci yari kuya 25% na 24%. Na akakonya 24% augire ro haha. Ko mubange na ihenya. Tugithie tukakire muge riu ndo ye mwe ya kina jigwa go kwa nduma igire igire. Kono mundu gatagati agayania ugathi na rieng. Kabidu ikoroke. Mundu ndo baikuhaniriria. Yes. Haya, namba ci haha. 0798008008 iyo ne yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 tamaka percentage icio igo ikoroka wandu angemero rira akaria rais wo iri mayathi na ngwendage ko yakwa tondu ngoro-ini ni araira ni yake no ndara type ni ngutheka reke nguire kuna watu nitahurumia leo jioni in fact nikitoka hapa kazi yangu itakuwa kuhurumia watu na sana sitahurumia wenye wako hapa juu hapa ni kujipendea nitahurumia wenye hawako kwa mitambo. That's Farozi no. Lucinda Lucia. Adoka we no. That's Farozi no. Lucinda Lucia. Tamu hajui. Bahili no. Nisi tamu ndogo. Yeye ndo agia gari. Ni atajia kile muno lake. Ni atataga muno. Turakuona ati huyu ako na bahati sana. Jiwadi na 25%. Ako na bahati sana. Haya, Ngai, ule Mr. Maina. Aikoro he mundu renda ku make payment ya previous projects ona maripoti ona Queen's Residence apart from aria marajira haha kuma 25%. Yes. Na niwe ga ure wa office desk-ini. Ako very strict. Yes. Todo mundu wa 25% he handwe kwandikwo wa 24 wa 23 acio mati thini wa 10%. 10% it applies to anybody else. Kuringana na mahinya maria itekuhetwo. Kuringana na mahinya maria itekuhetwo. Maria ikira. Maria ndekira tha ici. Yes. Tutikohe kimenya mucio na kimenyano. Ni ndaongerera an extra 24 hours between now na rucio hwaini. Mundu kwenda gutuma mbeca project icio ingi ciothe nigetha ehererie 10% no kondo igwite ira twiri ara-ini. Take advantage of those 24 hours. Wagara hau iyo imeisha hivyo. Sio ino ne yathira tondo na hare werekeire ri ni ukuheana indo citaruma mutaratara-ini none wa hena ya mwisho nginya ucio wa ini ni kinye hau wakiria hau tondo na nyokinya handu ne wathona mutaratara wa kambi. So please akone ubangite kuriha you have between now tukambia kuja Farozi aga wapi aga ndiratuma aga igitagwo agatuma ndio ni kwina tuma kwenda wapi pe aga kwina igitagwo ndo Jehopa itagwo ndiameririka ndagathagiriria kwina wav kwina world remit aga kwina tap we nduhinge co tuinuke
Haya. Tondu hale werekeire ri. Ndona tukuhena extend offer ya 10% iri nginya ndire. Acha yo ndiko extend. Tukona nginya rucio waine. Mundu wa payment. Aya ngena one tu na mundu wa 25%. Yes. Riu ndireciria wa 24% abatie gukorwo ahanyukite inbox na ihenya muno makiria nigetha twike ati. Eke turekiria hau namba cia thimu ni 0798008008 kana 0720203721. Namba icio ni tupinite hau ziko sawa, tuongee sasa. Alright, good. Ukona kiurio giothe turie wa 25% nionekana oria muroka mukite 24, 23%, 22%. Uria roka ihenya niguo urahe percentage iguru. Yes, good. God bless you so much. Bye bye.